Good morning Roshini rwega turathi na mbere na kunyitanira nawe ni kireka ringi ya kuruga na nigetha tukorwo tukiruga tuirio twega na nigetha tukorwo tukimenya mirugire itu ihana atia to ni tucambitio kwa hinda iraihu no tutikanina gathufu sisi na supu tuendani mahali watigatuirage horo wa thufu no ni turafundithio kuruga irio ingi no muthe turafundithio ni Juice Factory Restaurant and Coffee House wa indo iria mokite kuruga guku ni tio uria nguga ndiraigwa kwina breast pan fried kwina tanned potatoes no warucia nyandarwa no githungu maciikiraga magacoka magatugurira bucket igana magoka gutwenderia guku anyway na mena carrots something straws sijui do riu koguo ni indo irio thia guku na ti maundu manene no gukorwo makimakorwo mamahete macihete kiria macihete maritwo manene koguo no korwo kinyitanira na ithuĩ Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya. Thĩinĩ wa Facebook njĩtagwo Wangeshi wa Kariuki ugathi uga follow page yakwa kana thĩinĩ wa Instagram Wangeshi the brand kana uthi urumirire Njogwa Njoroge HSC thĩinĩ wa Facebook ona nenda icio ingĩ tugukorwo tukiruga na turaruga na Juice Factory Restaurants and Coffee House. Nindanyita Mwaura Nwanyita mutige tutishaga muno kwana atia tena uru umire mwena uriko umire mwena wa Thika handu hegwitwo Juice Factory Restaurant and Coffee House Thika ritwa rumarutia kuthika aenda korire rikuo na nigiga ndirefuate ate Juice Factory Restaurant and Coffee House ikoragwo haria Naivas third floor ungiuka hau nigutokora nice yeah. Na ndirona mwina maundu maingi mutuharirie no mbere ndayari niki giatumire ucagure kuruga hakuruga ni nyendete kuruga muno no tireke njuge ti gucagura ni gwikora tondu gwitu ndambite gucerwo ndeika sister yakwa arokire ndirio mugimo uguo nika baby riu koguo ni kuona ndatigwo mucie ngero no rugire hatiari na option ugikora ni wendete ngikora ni nyendete wi mwana wao ni ndi mwana wa Rasbo Halima na Mathio Mwaura kumetora ye Halima ile alitolewa kule mwambao wa pwani ndio babako naye ni mnoma haya mwana wa Halima karibu sana asante umuthi turaruga kimwaura umuthi tukuruga pan fried chicken breast isavona tanned potatoes na buttered carrot straws wewe murugi ingimenya uria mundu aratamuka ni menyaga ni murugi ati wauga okay pan fried chicken breast tanned potatoes na buttered carrot straws iyo hoteli ni ya kirathi ona uria wacigweta na tuhiu turia ukite natuo ni ndona tukwambiriria na kimwaura ngoda nyambe gutaririe indo iria tugukorwo tukihũthĩra niki turahuthira procedure no igo hena ngũkũ hena twaru twakina ngobu na hena karati niguo so ngũkũ-inĩ itũ tukuoya gĩthũri tũgĩtinia na gatagati ntakĩota gĩkĩ rĩu kamera itu ni gutuonia kiria kiu nikio githuri hatire na ihindi hatire na ihindi ugaturania na gatagati wacoka ukoya maguta ni mo me hau maya yes ukameitiriria ukameitiriria yeah oya iri fresh itago marination marination haya tutwareka horo no kone ni we githungu kingi woe githuri gia kia nguko wature ukiige kando woe maguta umaitiririe itago marination twanyita kana kuongerera mucamo no marination ugikamari tuge kuongerera mucamo ndokuhuthira maguta meika ukuoya maguta woe soy sauce niwe no haha ikoragwo Kariubangi kana iyo no umionire supermarket uge soy sauce ni muramiona munaona umeona itago soy sauce usoke woe white pepper ni ndo nayo white pepper ni tokomita tuge na firifiri ya white ino ndiko iduru turatumira soy sauce white pepper na maguta ma salad etiguo tutukanie hamwe na cumbi ni tuwi cumbi ni muwi na hena mixed herbs hau ni nduri wio ni spices tukanitio nyingi mixed herbs na lemon tumahe rutha rwa kwandika no mandike soy sauce yes ya mbere mandike white pepper
Etiguo? Niguo. Na mandike mixed herb. Icio ciothe nĩ megũciona supermarket. Nĩ megũciona supermarket. Haya, na maguta. Na maguta. Tutukania atĩa rĩu na cumbĩ. Ũgũcioya, no maybe no nguonie. Yes. Ucioe, nĩcio ici. Woe soy sauce yaku. Ũgũtukanĩrio hau. Ũgũtukanĩrio haha. Ũkoya ũkamĩitĩrĩria ũguo. Haya, nĩ njirũ. Nĩ njirũ. Ala. Woe white pepper yaku. Uwekire kanini. O kanini. Iguru wa soy sauce. Iguru wa soy sauce. Mixed herbs yaku. Nora cihana. Nora citukanĩte indo nyingĩ. Haya, karĩ mĩbaũ. Itukanĩte hau yothe. Mixed herb. Nĩ indo cia mũgũnda. Nĩ indo cia mũgũnda. Citukanĩtio. Ucoke woe cumbĩ. Cumbĩ. Ndaugaga atĩ no nginya wĩige handũ kando ũkoroge. Aca, no nginya. Uitĩrĩrie igũrũ. Kũringana na mũigana. Kũringana na mũigana wa kũrĩa ũkwenda. Ucoke woe maguta. Uitĩrĩrie. Uitĩrĩrie igũrũ. Good. Tukacoka ũkarekereria na ĩno. Na ndimũ. Kamĩrenga ũguo. We nĩ ũkwĩharĩirie kũruga kweri. Uitĩrĩrie igũrũ. Uitĩrĩrie igũrũ. Wow. Imwe no cio ũngĩ cigũthiĩ atĩa? Ũguo rĩ, ũkamĩoya. Kanyamũ kau woya nĩ getagwo atĩa? Ĩno ĩtagwo tongs. Kana kamata. Nĩ kamata. Nĩ kamata. Ũkamĩoya. Ũkamĩkomia ũguo. Ũgacokia rĩngĩ. Ona ndĩkĩhana ta ngĩkĩrĩka ũguo. Nĩ wamĩona harĩa ũrĩa ĩraumĩra wega harĩa? Nĩ ĩno. Ũcoke ũkareka ĩhurũke. The more ĩrahurũka haha mixture-inĩ ĩno, noguo ĩrathiĩ na mbere kũgĩa na cama, tondũ Kuabsorb. Ũrĩa ĩrathiĩ na mbere kuabsorb, noguo flavors irathiĩ cikĩingĩra thĩiniĩ biũ. Kũnyua. Na ũngĩreke ĩkome haha ũtukũ mũgima ndĩrĩ na thĩna. Gwĩciria kaba gũkoma. No ĩkome na tũkome nyũmba ĩmwe. Aca. Ĩyo ũkareke ĩhurũke. Ũgũcoka woe pan yaku. Yes. Wĩkĩre maguta. Maguta tũnini. Twagũtũma ndĩkanyite. Twagũtũma ndĩkanyite. Yes. Maguta wona twambia kũruta gatogo kanini rĩ. Ũkaigĩrĩra ngũkũ yaku. Ũkoya na tong. Ũkaigĩrĩra ngũkũ yaku. Na ũngĩigĩrĩra ngũkũ yaku wĩigue pan yaku ndĩramĩka kanegene fulani, ũkeheria. Ndũgatikĩre kũruga pan ndĩhiũhĩte. Tondũ rĩu ngũkũ ĩkwambia kũboil na tũrenda iko sealed, yani kuhingira micamo thĩinĩ. Turenda ĩcinwo. Ĩni. Turenda ĩhĩe nigetha miruki ĩyo ĩmĩhĩithie igũrũ, no ndĩka boil ĩhane tarĩ gũtherũkia. No ningĩ no ende ũgune gathubu. Nĩ mambia kũnjambia we. Rĩu rĩ twamĩoya rĩ twamĩigĩrĩra rĩ ĩgũikara kahinda kaigana atĩa? So kũringana uria ejaramu no maita maingĩ mwena ũmwe ĩgathiĩ ndagĩka 3 mwena ũngĩ ndagĩka 3. For how long? Ndagĩka 3 and you are done. Nĩ hĩu we nĩ ũgũtũrĩithia we. Nĩguo. Nĩ tũkũrĩo nĩ nda. Ũngĩrora gĩthũri gĩkĩ gitũ ti kĩnene. Na nĩ kĩa ngũkũ ya broiler? Nĩ kĩa ngũkũ ya broiler. Okay. Ndagĩka 3. Ĩgakorwo ready. Ĩgakorwo ready. Wacoka ngũkũ ndũkanamĩserve direct kana nyama o yothe waruga ndĩsavagwo direct okorwo nĩ nyama ya kũhĩhia ũkamĩruga ndĩakĩhĩa ũkamĩiga kando ta handũ ta haha. We nawe nĩ tũtigũgĩkuona tũgĩkarĩ. Aca ũhurũke ta kando. Ĩkaigwo kando. Ĩhurũke ta ndagĩka ta 3 ũguo. Ĩhurũke ta ndagĩka 3. Nigetha ũngĩrora ta haha rĩ nĩ harie ũkĩra haha. Yes. Koguo rĩ haha no hakorwo homĩte twarĩkia kũmĩruga haha ti gũkorwo homĩte. Rĩu tũrenda juices juices haha rĩ cithamĩre haci guothe gũkorwo gwĩ sawa. We nĩ wathomeire kũruga. Reke ndĩmere kĩrĩa maragũra. Ngũkũ ĩyo muona hau tũrarugĩrwo nĩ Factory Restaurant and Coffee House kũrĩa mwena wa Thika na tũraruga ĩtagwo chicken what? Pan fried chicken breast. Na kĩrĩa ũrabatara nĩ indo cikoragwo supermarket koguo ndũkaigwo makĩte mũno. Mwaura chef atwĩra tũragũra soy sauce, andĩka soy sauce ũthi uge supermarket ũrenda soy sauce tondũ maũndũ mamwe muonaga tarĩ magic na ndĩroka gũthomithio haha onanie. Ũcoke ũgũre white pepper nĩ firifiri ya white pepper. Nĩ ndũrũ mũno? Aca ti ndũrũ mũno. Ti ndũrũ Mwaura nĩ auga
white pepper, ucoke uthi ugure nyamu iretwo mixed herbs, ucoke riu cumbiri ndukire naguo kuma tene ucoke woe maguta ma salad gukwena urona igirirwo hana ni njui muhuri wa mbica witu ni egutuonia gukwiyo urona igirirwo hau ni gutukanio yatukanio na maguta na nyamu icio ciothe ndakwira na gucokerere ni soy sauce kindu gitagwo white pepper na kindu gitagwo mixed herbs ikahana uguo na ni wakigwo gutiri undu munene ureka ukaigirira rugio-ini mauro njire kana ndira mate ukaigira rugio na maguta rukahiuha ruhiuhe piu nigetha waigirira ngukwigambe waigwete kugamba ndikuhe uria kwagirire yagamba ukaruga ndagika 3 mwena ucio na ndagika 3 mwena uyu ungi igakorwo isete haya tugithie ikereka riu ringi waru gukiri undu munene mwikaga kana no gututisha waru he undu munene wikagwo waru imirugire maingi muno no aturenda turned potatoes ati turned ni turned nio ukoya kiwaru giaku ukarenga hau iguru ngarenga turengere kenyabe ngoni ukarenga uguo wacoka mwena uyu ungi ukarenga uguo ndatinya ri ngithi go we ndatara kona cia kuria ngukona cio ngoro na kona 7 ai nigetha ki ngakona nigetha itiki uguo ati turned potatoes kona 7 ni cia kunyita kani handles nigetha gifangika gako nturona ni tutuhitukite uguo haya githithe tuone ukanyita kiwaru giaku uguo 1 2 we cucu witu ni angiakwire ni urathinja ngothi nene muno ni uratemerera 3 4 6 7 kona icio nicio gwethaga arafu yagirwo kuhana kaduramu ihana kadiramu tari toto ni togoro ngwendaga twaki nigetha itwo uguo turned niguo itwo turned ngigirira uguo ona waruga ate weri ni cigoko cikionekana riu gitu gucibanga ukarehe imwe kaonene ino irengi mwena uyu irengi mwena ucio nikio ureka uguo okay ati turned potatoes haya tugithikireka riu ringi riu ino nayo ri kuruga ri ukomabo umitherukia hanini mai-ini ucoke mirute mai-ini umikie maguta-ini mahiu ta maria yahia ndigukwo ihite biu yambia kuhia biu tori ni toto ni tokura ya umikie mai-ini witagwo blanching atido blanching ni kuruga nuthu irugitwo nuthu blanching njoke ndimikie maguta-ini igethe ikorwe riu ihiu nigetha ikorwe golden brown ituike golden brown ni wa turned potatoes mwatutishire nicio mwe twendagiria goro ni undu wa turned no ucio ni wira hatire handu riu hau urekira marination ni uguo marination karati hakiri undu ngitiga gwecuhia karoti ugacuhia ati nacio ciretwo ndu iziretwo carrot straws we ati carrot straws straws straw iria ya kunyua soda ntago ni yo carrot straws carrot nayo ri tuhuthere no nene haya tugithi na mbere na kuruga na chef Mwaura na ni wa Juice Factory Restaurant and Coffee House ndamwire ona irio cia githungu no tukuruga wathomeire ku Mwaura by the way ni ndathomire thukuru witagwo Cascade Institute of Hospitality kurathomeire ku ni mani mwathomire ku ni mwathomire ndikigia tumumiti uguo ndenda kumithiga ndamitira no karati dayo ndamitirania na nuthu tondreda ciothe ciko ciganaine ho onayo no ni undu wa kiria wa turned potatoes ni urenda kona ndrenda urenda gutwe straws watinia haha na haha njoke ndimithige ino ndogo ti ndogitara maita maria urathiga ino ndiri na design nene nyingi muno wamitinia maita meri niki ndamitinia maita meri tondu ndenda riri ngitukumigirira thani-ini ri tungikira ikarati ng'ima uguo ona mundu ni akoremwo kuria ndenda kindu gikuhota kuiganira thani-ini na mundu agithie guikia kanu ni kiraigana ndagaitwo haya no guthitha tu atiri undu munene
storo iria tondu ndirona cigana ineri ucithimite naki uguthimo utaru ndina kahiu gaka ri no kuigirira uguo akodigetie ona hari to riri ambitie gako gakinya hau riu gaka nako niki kai gathimitwo tika niki nigetha riri ndenda mostly around ijigiri itugutinia ukanyita uguo ala mundu agitema ni nya muno wite muigite kai nona hane ho aratwarithia riu kiria karenga uguo aya angi matinagia ta thabai nikio mesema nigo stuke straws kana Julian tedo kana Julian Julian yeah wasirenga uguo Riu mucukuru ni mundu ni guthomithagia kurega no nginya thomithia kurenga ala ciakwa cihana uguo ciothe cigukorwo ihana uguo ciakwa cihana uguo wazi ciakwa cihana uguo ugasikia maini nacio maini niki maini tonomea mahiu mahiu cigatheruka hanini wacoka ukoya gitunguru giaku ugatinangia gitunguru pani ni ina ukuthira ino blue band ukuthira blue band wikire blue band gitunguru kiria utinangitie gitunguru giacenjia rangi hanini ona gitigakinya golden brown ikoya pink yakinya hau ugakia karati ciaku citikire hiu already tondu gutherukite ugatosa hanini twatocira ku twi pani ni thaa ici gutoci ni kuoya kirio uguo kwa pandi ukambia gwika uguo ugaciika uu cirio mwaki-ini niguo karati riu cinyita mwaki gitunguru kiharia gitwikire pink na maguta kiatuika pink woe ucio kuma kuria mai-ini ukuigite kani ukwamba gucituruta mai-ini uguciruta mai-ini nigetha mathire ci dry ucoke toss riu irio ni ciahia na riu irio ni cio icio umuthi maundu ni magira umuthi to serve jigu ria this is the serving ucoke serve thiri ya kuruga irio njega niki thiri ya kuruga irio njega no nginya kona utheru ni kindu kia mbere ugako kirora utheru muno na uko kimenya niki uraruga uko ukimenya no urarugira tondu he mundu ngirugira kindu na ako ena allergy ya kindu na ngiria no nginya ko umenye client yaku ya iria mundu mugima angiria icio ciana ingiria ni mwakiona irio riu icio nicio ciitagwo irio that is food now ati cita tamaririkanie iria ngukwita kwatia pan fried chicken breast tugacoka tukaria na turned potatoes nikio ci turned nikio ihana drums ni muona uria irugamite nicio ici niwe no turned potato niwe no na ni nguria tondu ndamwirire ni ndiriaga na carrots atina carrot ciretwo atia carrot straws na riu ino ri mundu ariaga yothe kana ni gutinia tinagia ni gutinia ndigerie jeshi ni jeshi ino no ikuria nguku ino ndi matinirie ndiona toko matigeria riu ri niki kingi mwikaga hoteli-ini yanyu hoteli itu mostly waigwa tora specialize mostly na juices na coffee no bara mtuka outside catering na conferences ciothe nitushughulikania ni ndona itunguru ici nicio itunguru iria wauga ni cituike pink no ni makejeta majidita Peter magwitaga kana Karanja magwitaga atia majita chef Pierre ati Pierre no akwa ire ritwa riu ria Pierre ni giria gi Faranja ya ritwa Peter ni gututisha na umite na haha kiria nyumite githumu kia maiko kumenderia guoya ni kumenderia guoya okay ndiki kigu motivate gathini wa wira waku Pierre wira-ini waku kire kio motivate muno ni kuona arume aingi matiendete kuruga koguo ndirenda kugiginyana muno ngako ngingira riko niguo ndiramatinde kugera ire tumehere turuge ona ithu no turuge niguo mundu anyitaga atia kiria giciko na fork nyonia kunyita gitu kunyita fork inyitagwo haha uguo uguo gatheca uguo kahiu gaku ndukinyitete uguo onako karengo uguo indo kiri nayo hau ndikiri nayo ha riu reke ndimandirikanie gwo
andu aria makorwo magĩita irio tondu ni unengere irio fork inyitagwo na guoko guku niguo twerwo ni Chef Pierre na kahiu kanyitagwo u na ni uri uka gutuonia uria mundu anyitaga na uria ibangagwo inyitagwo u kara gaka ukaikira hato riu nyonaga andu mekite cha mundu akainuka na ni muhutu bacoko kareke riu jigue uria waruga kana matisho ate mukoragwo ha by the way Thika tukoragwo haria Naivas third floor haya ni ndaigua nyamu icio tamu asante haya tamu sana ndukigeithanie nigetha ndie no geithie my mom Arasbo Halima ndame atoko umeta utu masani okerorere geithie my dad Matthew Mwaura na geithie chef areto rutethanagia nawe wira no geithie my sister Daisy Wairimo my cousin na andu angere tungikona othe kiroto giaku ni kiriko kiroto giakwa ni guko di chef uikaine to Kenya no thi othe andramen he gukinyanira ni undu wa tondu tore ndireka amen ndramen he gukinyanira haya na ritwa Chef Pierre rekori uikaine kundu guothe ndakinya handu maigo ni Chef Pierre no nginya makuherere njira hituke ugatwarira mamu wanyu gacucu ri gacucu Ketuge ni geguka ni geguka hinda ria kinya ri gatigoke gutari mbeca mwita kati thini hoteli yanyu thini wa Facebook nenda-ini mwita kati na mundu angi munyita atia ugenda kunyita restaurant yo itu wabe uthie Instagram decode melinkite na page yakwa wathi hara Instagram ora Chef Pierre Chef Pierre ukora ina ga federata gaka ga Kenya Chef Pierre PIRR oguo tu PIRRE ndire na i Pierre wathi Facebook ni Peter Mwaura ciothe ni cirinkite wathi hau wakora page ire ndina cio ukora Juice Factory Restaurant and Coffee House Juice Factory Restaurant and Coffee House yes kogwa mundu angimwita no uke no uthio mwike outside catering kwina bash no muruge na muthondeke ginya ma juice na cocktails ciothe sindio muti namba mungiheana kana namba iho no ndimanegere ire ndina yo thaici no mahure 0716 911 040 niguo mekwari house ni Chef Pierre ukwaria niguo na nigwara ukunyithania kireke gothe ukwenda haya vijana message tuaje vya darati message kwa vijana urenda kwira anake ati anake ni maikarire thi matienda kuruta wira ku hustle marenda marauga thirikari ni ndiramahe wira ungenda kumera atia ni harengira vijana mundu ndageterere ati kwandikwo na thaici ndio aingi marenda guthoma ati gwathi university urenda gwika course ire ina andu aingi engineering wakora wera mundu rume athi taru costa yako mwirethia karuga ukaga ai ni ndigithie kuruga ni ndire mke mutumia mose ni maundu ma tene niguo thaici no ukore mundu arenda kunjagura ni ngaruge niguo handu akucagura ki mutumia koguo mundu kiria ena kiongoro-ini ende gugifuata muno na ndagakue ngoro reke ngurekererie tondu jeshi ni ndona ni yambia guka ni undu wa kiria nigetha tukorwo tugithie na mbere thank you for coming god bless you asante Ngai arathime wira wa moko maku kiria kingituma uthie kunene muno Chef Pierre ni Ngai amen arokugitira na kurathimage na twagwita ugagiuka ona wetaguo ndingirega guka na orotidia wego nawe nawe no geithie mamu wanyu no ginya thank you muno ni ndu akunyitanira na ithuĩ kama TV tuma na Juice Factory Restaurant and Coffee House kuma kuria mwena wa Thika magituonia kuruga na no akigwa indo iria uraruga no indo ciehana ndakuonania kiria wagire gukorwo kiruga na nigetha nawe ukaigwa uguo by the way ngukuyo ni thaka muno uguo we wona twatukania nyamu icio mundu ni aracigwa no kaigwa it's different tukorwo tugiingira hau hangi ikereka riu ringi no mbere ndaya tukorwo tugithie thiini wa ndunyu na nigetha tumenye irio cirathogorwo atia na ni thoko iriku no tukiingira tugukorwo twina mutarani na nigetha tukwaririo horo wa arume niki kiuru niki atumia mara complain muno guo ati gutire muthuri mwega gutire ki boy child ni athire thi anga ki